Rũkirĩte itu rĩa kĩeha na nĩ kũrũmĩrĩra kana nĩ kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kĩmũrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, na nĩ kũrũmĩrĩra andũ atatũ gũkorwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao kware-inĩ ĩmwe na kũrĩa maragĩkoretwo makĩruta wĩra. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Irathĩro nĩwe James Mutua augĩte atĩ atatũ acio arĩa nĩ mũtumia ũmwe na arũme erĩ marakoretwo makĩruta wĩra kware-inĩ ĩyo, na mĩĩrĩ yao rĩu ĩgĩkorwo ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ wa Kĩrugũyo, nake ũrĩa ũrakĩgurarire agĩkorwo akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ. Nĩ riboti tũkĩharĩirio nĩ mwandĩki witũ T Chege wa Wanjohi. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari aruti a kware-inĩ ya Kĩmũrĩ mwena wa Kajiji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa andũ atatũ gũkua na ũmwe kũgurara na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ kũrĩa aramũkĩra ũrigiti. Kũrĩa kuo kuora mĩoyo ya andũ atatũ na ũmwe abonoka e thibitarĩ kũrĩa ararigitwo. Kũringana na aikari, ana aya mararokete o ta mũtugo wĩra-inĩ wao matakũmenya kĩrĩa kĩrĩ mbere yao, marahobanĩrio na atatũ ao arĩo mũtumia ũmwe na arũme erĩ marakuire mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa ira. Magwĩrĩirwo nĩ kwareo kĩndũ thaa thita na nuthu cia mũthenya, na ũmwe athikĩrio kĩndũ mathaa mana agĩkoneka, na rĩu already nĩ marĩkia kuonekana na nĩ matwarwo. Marĩ na ihinda iritũ makĩgeria kũruta andũ acio kware-inĩ ĩyo. Rĩu aikari marenda thirikari ĩmũrĩke mĩhang'o ya kware mwena ũcio na kũmateithĩrĩria nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ makĩria. Marĩa kũraga andũ no ũmũthĩ nĩ oraga makĩria tondũ Wa Wanjohi.